niagukuhonokia akorwo utari na mahitia na akorwo maundu maria wekaga matire ucuke ati nianyihagia aria eti Ngai nianyihagia aria eti na akahonokia aria enyihia niagukuhonokia akorwo utari na mahitia na akorwo maundu maria wekaga matire ucuke. Very nice. No wageithio ni riri ni kamuhunjia ala kamuhunjia ni arega kundu guku na agiuka atagitite kiongo niki kurathie na mbere na andu megwitwo riri akorino dona tario riu tutigite social media marika magituhetia todo wegaruro agae mukurino rekire atia wegaruro ungi ungi nakio uraina nyimbo ita cia kugocithia Jehova niturietha muta wa ndaroi atuheage uhoro we need to wite wa ndaro na wite wakiri macharia no coke wite ani njuguna ndukuri wa solidarity no coke wite ayuhu macharia prince wakiri no ngithikire gwe karaini ndathi ndemereire wite wakiri macharia wite wa ndaro wa ndakire mwe bitu kure ekuria inoro FM na ri mwarimu by the way wa gas yariaga na history na githungu something ucoke twite ayufu ri ni urugamirire nema ndamuona na tucoke tuthi twethe kandere etagwo ndagitari ari World Bank tuko tungimeta uguo gicigiri nitukamoria cio ni da sokere wikara the drama orandera muiretu ati ni DJ wa nyimbo ici cia rege ukuri no pio na kireba no arachi na fu kamuhunjia ri ni ngwirorera ruru mukaruci mari na mutumia wake ni ndara mundu ngona aganta demo aganewe agatitawe kumbe de kamuhunjia utaira kireba no something do toriro do koko tukira ni gurete na korino muthuri gwetwa Jeremia etagwo Jeremia mwihia na kakora jitikitie dinio muno na ndimihete gitio no rikurikana na haria ikinyete gwiciria athuri acio atene ni maremirwo ni kurera ciana na njira iria yagirire. Train up a child in the ways of the Lord na akura ndakehera njira icio he handu hena gatigia kurino ni mugutwira no icio ticio tukiuma nacio muthe jambari watukematire kumera terere internet whatever you do internet does not forget kani uthie jaga kani weke atia internet ni gakuguria miaka igana rimwe toti yaku ne ya Facebook ne amundu etagwo Zuckerberg diwa mundu akiwa Facebook account yako ti yaku ne ya mundu etagwo Zuckerberg twena MCA Jane gitugucia ni akujira wega ritwa riake ni MCA kuma kule mwana wa Naivasha korea gucia na Nakuru Central guciria ni kuruta kwa maera ona Jane karibu sana nida kugweta uria kwagereire kandi na kugweta ni wagweta gituku one gituku kiohonokio gituku kya ona uko ntule samu gituku tuli samu gituku ma Biblia tigo gikita riri tarimiteko gituku kya kiohonokio tigo tukiugaga gituku ni ke by the way ni thubi that's a crown ndaigua professor Kenjari karibu sana asante sana uri MC wa guthukio ka uthuru DMC wa guthuru kuri itura ria maera ni itura ria Kimathai yugaga irima nyingi irathie muno tajate uraria wega tore Jane wake hararagia uria tabitha haragia kai atumia a Naikuru maragia bahoreire atia atumia Naikuru ni wetira the county of girls na niwe mutumia ni eragwo niwe Ngingo so our God Ngai agitutongoria to niwe kiongo riu gitu ri we believe that
we can serve na tutaranegena muno. Yeah, we can serve. By the way, we got county of girls. County of So girls. if Nakuru fails, it's girls. Ya tumia magoithia. Naikuru. Mwana governor mutumia. Yes. Mwana senator mutumia. Yes. Mwana of course. Tari gwakwa ri tugitare gwakwa. Ndi hari athingiambiririe. Ucio ne Jeni. Guke MP. Ne Jeni. Guke senator. Ne Tafitha. Guke governor. Ne Susan. Guke women rep. Etagwo atia? Elizabeth. Okay. Kitia kiyura. Ucoke wongerere atumia angeta Mara wa Ngari girigiri. Uthia iri-ini wa Bahati. Tucoke tuthie uria witagwo Kathambi. Ari okuo. Ona turi na MCA Hell's Gate mutumia. Turi na MCA maingi muno ta 8 atumia. Koguo arume ni makorwo mari ahinyiririe muno Naikuru. Endangered species. Muke maiguaga. No maragia kindu kiria gikite ri utongoria wa atumia ni wonekaga wina kaundu gaku kwamba gucokaniriria before you move, although maybe it all depends na uri andu marona, but I thank the people of Nakuru for trying women and I can promise you tutikuma disappoint. Utongoria wa atumia ni wa mwanya. Kindu kiria wikite ni very decisive. You remember Margaret Thatcher? Such women, they are very natumia gitoi thiini wa thi, they are very decisive. Na ona tiga ni undu wa gukorwo politics ground itu thiini wa Kenya nayo ni kaundu kau turi wa Africans no nikige gutuma muraiguikita marenda kugiririo mawanyu athiite koyo kana muramugiriirie no icio ni uguka gutwira kahinda tari haraya tuguciaririria ati mugukigiriria that is subjective tina mugiriria it is subjective it all depends with your perception. No ndagugatiriri twaiguaga inegene atiriri tukeneta muno tondu turakenaga tukauga ati twenda kuingiha ini muno by the way na tukamakalinda mama ni guthira, but we believe maundu mangi ni subjective and maybe the way you carry them. No leadership when you become a leader ni maundu maingi muno ukoragwo ukirora, because a leader is somebody who serves. Koguo the first thing a leader does ni guthikiriria uria andu marauga. So maybe when oria nawe mheshimiwa ati ugakia kana rere hihi utari giteini no utirie todo muthure ri no oni ona uria kana kare urona wina ko David tiga haku ni koyo waheirwo. So kuri mundu hana ngita Ibrahim no arathigirira na no yerirwo riu ni tugukiruta Ngai maiti. Thank you. Santi. Ona twina riri Jenga hari ati o mukuri nungi murata wito witagwo Kare numwe numuraga ati ni aratwirorera nakeragia uhoro wigie beauty, uhoro wigie guthakara. Ningi twina MCA Muthuriti Fauro kuma kuria Kipipiri ward. Karibu sana honorable MCA. Thank you muno. Ni ndirakena gukinya Kimuri ndurite ndirireirie gukinya haha ni njukite show ingi guku Inoro no ni ndurite ndirireirie gucamania na athuri aya uyu nake ni Ngece wa Ngece kuma Kibiri. Koguo ni Ngece ni Ngece wa Ngece wa Ngece Ngece kuma Kibiri. Uyu nake ri no akuorotwo kana wa uhuru ena rugano rwake Ngece wa Ngece 2017 yaigwirirwo ni thani andu a Kibiri riria kwari na ruhuho rwa Jubilee agithurwo mundu kiumbe. Ngece wa Ngece ni kuiguirwo tha kana ni wigiririki uria monire thiini waku ni kuiguirwo tha tondu ndari handu akitongoretie nginya munanda na kigo kiuthare ta kururira Jenga tondu tukwaria horo wake nikio ndamurie kana ni kuiguirwo tha ni Ngai na andu a Kibiri akiheo wira na wigiririki 2017 2022 tha iria igwirirwo ni igwirire nake andu tha na agika uria gubatie na makiona wira wake na makimuthura matia muthurire na UDA bamuthurire na CCK tha ici ede chama cha kazi ede baterida witu Moses Kuria ni agikunjire kiama kiu kogo ndi ofani ndi wandikwa we kiama les ndi ndikere kiama kogo rwa guthurwo ndi wa guthurwo ria keri Kibeferi Kibeferi so Kipipiri ward kuria kurugamio no Wanji kwa muhia niwe mubunge witu
Okay. Rĩu Njenga-rĩ wakiona twĩna andũ erĩ kuma kaunti igĩrĩ kwĩna Naikuru neno nĩ kaunti na mũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa matũũra. Njenga ũkĩtũhingũrĩra-rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhũra mũno kiugo gĩkĩ tha ũhoro wa nĩ mwana wa single mother. Haya nĩguo na ngarigwo atĩrĩrĩ kana gũtarĩ mwana ũkoragwo kwarĩ wa single father. Haya wachoka kaigua twaugire atĩrĩrĩ eke tũmũthure ageteithie. Wigua ciugo ta icio? Ciĩkuo. Onake rĩ eke tũmũtware ageteithie. Ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki capacity ĩkũhumbĩrwo atĩa nĩ maũndũ ma mothe tũkauga atĩ ona kũhana oro ũguo toguo mũthuri ti nĩ Ngenye kana Ngece wa Ngece-rĩ aiguĩrĩirwo tha-rĩ to ngwĩciragia akĩrwo atĩrĩrĩ hihi agĩthurwo rĩa kerĩ-rĩ nĩ ũrageire indo ciaku rĩu tungata rĩu wĩna nyitĩro. Tareke twanjĩrĩrie hau tondũ tũkĩte kwĩ MCA tũrenda gũka matũũra ground. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ kũu rũcinĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrokagĩrwo rũcinĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũragio ciũria rũcinĩ. Tareke twanjĩrĩrie na haha andũ megũthura magũthurire wĩ independent 2017 na kĩama kĩrĩa kĩarĩ kuo kĩarĩ kĩa Jubilee kĩrĩa gĩatongoragio nĩ mũthuri mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Makiuga tigana kĩama turenda ũyũ. Nĩkĩ na ũrauga hatirĩ handũ hanga watongoretie hatirĩ ũndũ ũngĩ wekĩte apart from that. Tondũ akĩrũgamaga nĩguo ũiguĩrwo tha nĩkĩ gĩatũmĩte ũkĩre rũcinĩ rũu wĩcirie na gĩtĩ gĩkĩ nĩ ngũkĩgereka? Kĩũria kĩu nĩ kĩega. Ũndũ ũrĩa warĩ ho-rĩ warĩ o ũmwe nĩ ndarisonĩtire na muonere na mwĩcirĩria wa andũ a Kĩbĩbĩri tondũ nĩ makoretwo ihinda rĩa gwetha nũ ũcio ũra understand mathĩna maitũ na nĩ atĩrĩrĩ nĩ makinyĩte handũ makauga atĩrĩrĩ tutikwenda ciĩranĩro itarahinga na itarakinyanĩra na koguo rĩrĩa ndathire campaigns rĩ nĩ ndamerire atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa ndirĩ ndathiĩ no ndakinya kuo rĩ indo cianyu rĩ nĩ ngamũrehera na nĩ ngũcokeria andũ a Kĩbĩbĩri ngatho tondũ rĩrĩ tha irokĩra haha ndiarĩ na mbeca cia kũmagũrĩra gĩkombe gĩa cai kana ona kũmeka ona atĩa kana atĩa na koguo rĩ nĩ ndaugire atĩrĩrĩ rĩrĩa wĩra ũyũ ngakinya na ndĩwone rĩ nĩ ngamarutĩra wĩra ũrĩa mahete na mandũmĩte na koguo rĩ ndiarĩ na ũhoro wa mbeca atĩ ndatũmĩrĩte thiĩ ngagĩcokie tondũ nĩ maugire atĩrĩrĩ for the first time nĩ tũgeretie andũ mena nginya indo ciao na magoka na magatũhe merĩ na igana nĩ matũhe no mathi kũrĩa rĩ gũkaga resort tũngĩgeria rĩu mũndũ ũtarĩ ona kĩ kuga ndwarĩ ona kĩrĩ ũrauga nginya ndwarĩ na mũtumia warĩ mwanake nĩ ndarĩ na mũka ndarĩ na mũka koguo gũkũ marauga makũgerie rĩ nĩkĩ kĩu monete harĩ we kĩoneki gĩtirĩ thĩinĩ wa hinya wa mũhuko nĩ gatagatĩ ka matu ũndũ gatarĩ district nĩkĩ kĩu monire makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgeretie andũ angĩ no nawe matiakũgeretie tete makũgeretie tũkũgerio nĩ kuga nĩ gũthurwo na ũguo akĩrwo na ngũci MC oro ũmwe kuma 2013 kwarĩ MC oro ũmwe tu rĩu tondũ we wagĩũka rĩu MC rita rĩa kerĩ nĩkĩ gĩkĩ tondũ noguo andũ othe mokaga makauga nĩ ngeka nĩkĩ gĩkĩ hihi monire makiuga atĩ nĩ tũkũgeria mwanake ũyũ marĩ thĩinĩ wa igeria rĩa nĩ tuge rĩa mũico ũngĩthiĩ ũte mwĩhoko uge atĩrĩrĩ nĩ ngũgeria rĩu ona haha tũkĩone nĩ atĩa tondũ nĩkĩ nĩ matũrĩte mendete kuona kana hihi nĩ tũgũtũngana na mũtongoria ũrĩa ũrarisonĩte na ithuĩ na nĩho haha marauga atĩrĩrĩ kiugo kĩrĩa ũkugĩte atĩrĩrĩ nĩ athiĩ ageteithie kiugo kĩu andũ makiuga athiĩ ageteithie rĩ matikoragwo makĩmini ciugo icio makoragwo makinyĩte mũico nĩ ũndũ experience no ĩmwe monete mageretie kuma tuge kuma makanjũra nĩguo o ũrĩa woka rĩ
ndaracenjia koguo marauga atiriri ni tukigerio no uyu wi bacia no akiaga gututeithia ri ageteithie. Okay. Atiriri Jane. Yes. Notaguo Naikuru. Andu a Naikuru mogire ni mathitwo ni arume muno mageria atumia. Reke nyambe njuge ndiritu gicokia kiuria kiu munjitikirie ngeithia andu a Maera to ni ndiramerite ni ndiroka. Okay. No theri utiri tahinguriire TV kurutia kundu witagwo Maranga Bani tukaharuruka kundu witagwo Godi na Maera koguo the tukabata tugathi gucemania na elementaita mwena uria ungi wa Naikuru tondu odio ikoragwo iri no wari munene muno ndamugeithia rucini na ni thengiu ni undu uguo kurerwo gutuhe kanya ga kumutongoria. Twina muthuri ukuite haria Gathundia muraririkana ni turari na haro ya Dafifi muthuri uria wahurirwo muno na akihingirwo haha industry area ni arakuire Sunday tondu ni anyitirwo ni thina wa mwiri tukamuthika Saturday na andu acio ni turauga ni pole na andu othe aria magigathundia mundu agitwara igana riake tukaona gikundi ahurirwo ke ni undu wa mugunda wa Dafifi agikikorwo akirwo ni amwe aria marakiuga mugunda ni wao akorirwo barabara hau Gathundia agithie akihurwo muno na akihingirwo guku na mwiri wake ni wakihitania na over 8 years. Na njoke njire andu Gathundia ni turi gikundi andu othe turi andu ngiri na kindu ku Gathundia mundu ni atwaraga igana riake magitengerie mundu igana nigetha tugithike njamba iyo ya ruriri. Tukwaragia uhoro wa tha na njoke njuge ndicietaga tha nyini gwenda kwambiriria hau tondu ungiguirwo tha muno ri andu acio ni makoragwo na concept ingi ya gukorwo o uri urika matiramaka no ni njui ati kuri kindu gikoragwo thiini wa leadership tariu ni ngiheo giti as a woman amongst men ni hani na element ya gukorwo atiriri mutumia no aiguirwo tha but still andu acio ni ma insistaga njugi yondu matiga kinjiguirwo tha goro ndirio ndingikata ingiuga. So I had to tell them ona mukijiguagira tha na ni magutire bia no uguo my fellow MC arauga gitike MC ni kiritu muno tondu gitionaga mbeca icio cia muthemba ucio raia gakwira ni ithu tugugwikira campaign tondu ni turakuiguite handu urariti. So ngwiciria mundu wothe urenda giti ni agia na kaundu gukorwo ikarite nginya handu thi ona tathuritwo handu ukaria na andu makamba makaigwa kaundu wauga makona na kaundu kau andu ari othe twana twara matiri maigwa magacoka magakugeria to ni mari tugeranio tuingi muno mathiana tu na mbere. So by the time urahura round iguru ria tha ni makorogwo maiguite hari undu ungi maigwa matari maigwa tondu what happens is that a leader is a servant. So mundu wothe urona ugiuka gukuho ukimuhoya kurari ona akirite atoy atari athura atari ahoya gitiri ni akoragwo na kindu thiini wake akoragwo akienda uri okoragwo na thirst ya muthemba. So no guke mundu wina bia no mwamuthikiriria mukaigwa to ni nyonete andu maika campaign ona kou ndi nginya Maera mundu ena bia compartment ya ngari irarutwo bia ikararaini na andu matire na uru agetha gite kia MCA ona kia MP ona kingi to no tugicemanagia nao no kaigwa mauga atire nima ena bia no uri arauga ri tutirawoigwa. So at times ona we a leader wa ohariori andu ni makoragwo mena bata nawe ona no makuhe gite witeithie no ningi ni makoragwo makienda kuigwa atiriri ugaga ati ariri oraria ni warugametantie na arume all the almost twakiri mundu mugonja out of 7 atumia eri mukiro darume atano no die ndakuwa ni kumarunda tondu I respect me ndigiwa ni no date arume wende kihotano no njugaga atiriri arume acio ni maigireirwo kageri-ini ni andu acio the matuthuraga matekorora ndi mutumia they are not even worried na makiona thiini wa ratiri hari undu mutumia ucio arauga riu twatiga kurora na thikati yana horo ha thikati twarora haha ngingo na kwambata because the people of Maera maroraga ngingo na kwambata no ko wathurirwo oso ni kwena muthirego ni kwena ruhuho rwa ati ni ihinda ria atumia Naikuru kana kiama kina ka kiama kina batho wa UDA ya kiama am UDA okay am UDA so one gwateithirwo ni kiama kia UDA two muthirego na ruhuho rwa atumia gutire handu haikaritwo thi hake rwa atumia we all woke up one morning
na tugikora ni twatuika atumia because even those fields ciarĩ na atumia ri ciarĩ na arume na ũngĩthikĩrĩria mũno ri mũndũ wothe ragwo nĩ akahotana ona ndũrĩ mũndũ gathiĩ gwĩka campaign ona ũkahe kura ĩmwe akerwo tũgakũhe ĩmwe tondũ ingĩraga rumu ĩno ũgakora andũ igana makauga na nĩwe ũgĩthiĩ rumu ĩrĩa ĩngĩ ningĩ ũrĩa waingĩra makamwĩra ũcio tigana nake nĩwe. So it is not about handũ tũikarĩte thĩ tukibanga atumia but gwĩciria ni perspective ya andũ a Naikuru kwaga kũrora below the neck makirora hakiri makiona for example no njuge kuri hi mundu warugama giti na ni executive handu hana aikoni atongoreti undu ucio ri then we class henogi arari hi in leadership tondu angi na makire in leadership utongoria wake ni turawendete tondu how can you explain that even the women rep ni agicoketio ginya riake that means it was all about the head no ria twero between the years but all the same andu acio wona magituthura ni makoragwo na agenda ciao mahithite atiriri ngania na ngania for example in Maela andu ni makorora uguo makona atiriri ithuĩ tutihana a certain word tondu uhoro wa leadership is very subjective words don't resemble word citihanaine kuri word ikoragwo itari na thina kuri ingi na thina muingi muno that means riria twarorirwo na atiriri capacity na need iri hari thini wa like jani horo wa word ya na word ya I talk about my word the need iri hari and the way I was addressing it tondu ni ndarugamite giti 2017 okay MCA kuri kire akugena giti umugaga kuri ikirega kuigana that means manifesto area ndari nayo it was so subjective to me and the needs of Maela ko darure maundu broad based giona atiri gukuri that word itself by the way na jugaga atiri bunge ni yagirirwo ni icirie Maela imete hardship area na no ndimo invite kuo muke muone ati mwarimu atomagwo rucio atomagwo muthi rucio kabiria weather transfer tondu wa the nature the terrain the geography and the climate ya itura riu koguo ri ngauga atiriri when I reached in that place ni ndahotire kumera atiriri no matter what itura riri no turishenjie tugiikara thi nao ni makoragwo na scorecard karia tugacoka na tucokaga o hindi tukerana riu handu hutitio no ngirona message iria ndina cio hari kaundu uraigwa mundu akinjuria hana ndwikite ona because mine was purely on what do you call it the manifesto itself na ideas iria ndamaheire cia gwaka itura riu unfortunately ringi mundu ni afangaga undu ucio ka kufangika but by rating ni no njugi atiriri it is not about the woman it is about meeting those people then wa point ya kiria marenda for example itura ria mundu agiko itura ria town ri na mai maheanagwo ona ndimenya ka MC ino you know there are places on MC atona mundu murango-ini kuri matura ta magwitu kuona mai you have to travel kilometers kugo mundu ucio arakwira atiri ni ndie na maundu maingi ndenda thitima na ndenda mai no kuri ungikorwo we MC na itura ni riagire thitima itondu matura matikahanaine so gukuringana na andu acio ri niki kingi kuri andu marenda entrepreneurship kuri andu marenda empowerment kuri andu marenda mundu ungimakinyukithia handu fulani tondu akaundu higa kwamite knowledge area we nayo kiaria reke ngwire deri tu mundu akiariria andu waragiria andu intelligent so ndugeciria urariria andu uramayo horo ria mbere so ni mathimaga makona na mundu uyu philosophically tigo horo araheana ri thiini wake hena ka point na kamwe aragwithia kau niko moyaga so brother tugicokaga ni hari handu hangi andu acio mara makona atiriri na mundu uyu twamutumari ni arithiaga agakirio ni ariani no ta njira atiriri ta ona korwo tuti turarika niki gitumaga ukore ciuririe ciuragio arumeti cio ciuragio atumia ukakora tarau tautangeceri no kondoririo kani ari mutumia no gwetayo kirugama ringi ukorio ni muhiku niho hari ahikite kwao ni hari jugire we Africans riu no gari mutumia kirugama matũũra-inĩ marĩa ri onaguo muingĩ rimwe ni umugwagira muno kuri atumia gukira kuri hihi arume ati ringi mundu umwe uragiko na atumia mukoiko ni kuga atia ona ina atumia 10 kana 50 ona twika njamba no mutumia ni akutinda akiurio turia tumwe twa wana muno aria hika a woman role yake even from heaven is nurturing ona it is nurturing ugo ni kuramata very good no mudrume ni ikaini atiriri ni atagwata universal donor wa maundu ni kuhura kuguo eri wira wake ri andu mamwona na atiriri mundu uri angigira tiga ni hokete participation igi atiriri riu arume twa mathura kindu kiria mekite mena mikuko mingi muno ri indo ni irarega gukinya mucii urenda kuga mena tumicie tuingi
ndienda kuga tumishinde gwa mihuko Mihuko. niki wagi Anyway, kwera niyo ratumuonia andu riu ri mathurite atumia tondu mutumia nake kibeti giake ndanaigua hindi ya ng'aragu na mwari kuo mutumia wathia kundu agathonga ngima kwene akamiohana chuka akainukia so that perception ati mutumia no aramateithia twina cio na kaundu kau kanini gakinyire everybody niko garatumaone atumia riu makiambiria kuingira into role of leadership no ti kuga arume matingihota unfortunately utana wa arume ni uria wa Guinness Books of Record kugu ndagitikira gukinyia nyama gwake hena mundu akora muhutu njira so that is the whole difference no akiritha tha icio ti icio riu murakeiguirwo riu tha icio igakinya handu igoneka atiriri ona family ni mahera githiti kunyumite ona mahera kiendaga njigue thari ire ndatha iracoka na kurio ubetho ni nyumo mucogothanaga no kabi ina muno na ti muno no ni tucogothanaga kuri ndi kwari bara kundu gwitagwo ngatiri ni kuria rugongo rona irima-ini cia mai betho tatu yatire mahera ri iha ithu tukiumete gikoyo-ini inyona inyu mumete ruguru ni ritwa ria kimathai ni wakinya na Ivasha he mukao thieta ni jini thieta na Spain hau mundu wothe wikanyamu ndaga ira kanyamu gaku haruruka na fareo ni urite thamaki kuria wa format ni general wetagwo kamera etagwo kamera uhituke enesha pai crayfish othiete uhituke kamera turathiuruka iria very good rumwe no ri ungi wothe wa iria ni maera mwena uyu wothe ri tikiri ri matura ma murakiuga Masawela Lodge na Lake Naivasha Resort riu waruga haria muisho haria iria githithiete o haria ri gukinyira haha othi uguo ri yothe ni maera tukakana na Narok nikio rego turanyitana na ukafi na nitukoragwo kaingi na conflicts here and there ni tondu wa kaundu kegie uhio na migunda tondu maera is purely agriculture no maundu macio ni marisolvagwo although right now twina kiundu gitatuikite resolved na niturageria ku resolve na ndiraria hangauga no nyende kwenda nginya magava na macio getha maundu ma migunda haria kirima-ini kiu rego agita maera matuke sorted but how ndogonoti kana riu riu rogonoti wacoka na mai mahiu riu haria ri waikoroka thia kundu gitagwo thagutwi eno supukia no ni kujigwa kuri rero iwe eno supukia ni kujigwa kuri no goithenagia andu muno ni kou riu na miena eno ya guku let's say for example ni kuri no nyingi tondu ni yo yari kiri DC land which was used to yakiri ona riu umuthi onyamu na mbogo na nguu itire ciaiguithania muno na andu tondu ni we nyamu ni ri kaundu kau ga gucokera haria yokeire so we chase them away na ni uraririkana kana sim ni muramenya atiriri andu maingatwa ino supukia ri kuria maharurukire ri ni kuo riku ndirari uhoro wako kambiiria waiguaga wako ni muigo mundu tawo Father Kaisa kambiiria tungataga riu ni icio so you can imagine it was a land that was vast in anyamu part of it kuria kungi kwari settlement tondu kwari muci wa muthungu mugudu cio no wa muthungu wetagwo Road Colville so Road Colville nuki uria makiri na extensive land ri kuria rugongo-ini ni kuria kwari farm works yake kuria we mwenyewe ikaraga huku kungi guothe gutia kiri gwathi gwacemania nginya na Rongonot matura ma Road Colville na thungu angi makiri kugu so what I can say is that in Maela itself hidiria yo the uratugatira andu acio kana hidiria ndiramatũngatira ni ona ni makoragwo na kaundu mendaga so ni njui ona our fellow MCA ri abire korora andu acio akiandika list akimenya andu amenda akina na kina so ona gikorwo ndirio na kindu ri when I go to that assembly I will ensure through thick and thin kindu kiu ni ngumarehera tarugamiro hau atuhe kiria onire gwake na mathina maria tondu o wodi o kundu ni itiganite tatuhe cia gwaku ke kuria kiveveri juge hau hatha ona riu jetereire otha cia Ngai kiuria kiria kinene ni atiriri riria waiguirirwo thari wekire atia na tha icio na nikio kiuria kiu ndenda gugucokeria ndakorire wadinda rukangu ati thini wa kibeberi ri kipipiri na ni nguhutia kipipiri constituency tondu ritwa riria ndungataga kipipiri ni headquarter ya kipipiri constituency ina Wadinya ina Wanjohi ina Gita ina Githioro na Kipipiri tukiaria horo wa Kipipiri constituency ri
rami no imwe tu. So constituency yothe bareria twaragio horo wayo ya rami ni imwe na nino yumite flyover igathie ikagera Jabini igaikuruka Miharati igagithie ugo Karau ikaumira Ndunduri koguo Kipipiri ward haria yajitie ri Kipipiri ward haria yajitie haria kia Njogu nginya Munyũ-ini icio ni kilomita 5 kana 6 cia rami koguo ri ndenda kuga atiriri bara icio ingi ciothe cia mifuteti ri gutiari bara andu matiahotaga ku access kumira mokerami ino na koguo ri thina wa mbere wari kindu gigwitwo bara no muthi uguo turaria ri 80% tirami ciekiritwo no ni twikite kindu gigwitwo surveying tukarehe masurvey ya thirikari tukacihingura cigathimwo tukarehe grader tugaita maramu tuka compact andu aria mekuria interior rutumori makahota kumira andu aria mekuria Kamahia ri makaumira andu aria mekuria Kirima iguru ri makaumira koguo in terms of infrastructure ri bara ri iria matari nacio ri muthenya wa muthi I can comfortably say 80% is done. Koguo wakinya kou kindu kiria kia mbere wonire ni ati kundu guku kwina thina wa bara andu kumiria indo ciao to kou I'm thinking ni urimi mwiko naguo ni urimi na ni andu mekio na koguo ri ni wakoraga atiriri actually ginya nie ndathurwo gukinya gwakwa mucie ndiakinyaga koguo ri andu acio ni mendaga bara cia kumiria irio ni mabataraga bara niguo iria riao tondu niguo kiri na iria ringi muno rihote kugirwo ni mundu ucio haria na value yongerereke na hau ri ni tuhotete kwa chief undu ucio ungi wa keri bwana Mike ni kindu gigwitwo mai matire makorwo maenjoyete mai ma miberethi ati mai continuous marathi na mbere onokorwo agenda ino ndihite ri ni tuthiirireire ngiingira ri ni twahotire gusinki bwahuru tusinkite bwahuru ya Manunga tugathie Kagongo Miharati farmers tugathie tukadiririe gikwa wa mwiko Kirima bwahuru Kamahia in total twina bwahuru kuma riu 10 na tugacoka riu tukanjiriria kunacha mai ma gravity tukamahanas na niguo mahote kunyua target yakwa because I have a goal by 2026 andu akwa 70 to 80% nimekuwa makienjoy pipe to water na recently bwahuru iria hotha ici ni ya mahedu bwahuru iria rasafu matũũra ma kũrĩa Bodeni Matini na niturona niguo gukorwo na consumption ya andu ta 1,000 na nitwanjiririe kumekirira mai mau twina machinery bwahuru na nginya kũrĩa Kabati nitwenda kumaikurukiria mai mau so we have a plan twina mubango wa gutigirira atiriri mathina maria meri maneneri ni mamba mathira no na kuri oguo ri no tuli na programu cia ayuthi kuma empower tabotithie tu hayuthi njenga tucoke hanini woiga wewe wa kuria Maera kuguo ni Naivasha etugo Naivasha constituency Nakuru county we na wewe wa Kipipiri ward Kipipiri constituency nikuo moya itete ikenge thundu akiongania ikenge riu ku nikuo okay good ndageria kuyuria atiriri njeka woiga maundu macio no ahota gwika in andake is it now 7 years now 7 years 7 years yes riu constituency ya Kibeberi ri
ya creatirwo ri tondu he handu turenda gutemera kane na Ivasha kane Kieni kane kwanyu ungiririkana yambire guthura mubunge ri ndire na mwaka uria exactly no ni thuranite ota Kenya kuma nginya Kabengo wa Muregi na ciangi tondu yageria kwiuria tiri Njenga kundu guku ri ni twatwarite Amos Kemunya minister ndiraugaga I better I'd rather die than resign. Nikugeragia kuyuria tiriri Njenga tathikire tumaundu tu Ngece wa Ngece agitariria ndeuria nao riria andu a Kibibiri mathuranaga niki itondu wauga wiro no hota gwika 7 years ukuria kwa mwagata wa mu kuruku ni kwa na MCA kuruku na kwa na makanjura council the account councils miaka yothe kuruku mwena minister ituko wa finance no aratari ukauga atiriri Njenga ndaigua tare githeko hari maundu macio ona ta kwanyu ugu wagweta wauga hetu maundu wa tariria naona Naivasha ni gituraga kuo kwina atongoria nginya andu ta mututho mari okuo kwari na andu aingi manathuru ngeuria tiriri fao so muingiri ni kuna totete mahinda maingi tondu ikorwo mwena minister wa finance ikorwo mwena andu acio the marikitie guthurwo itura riu ni marutaga wira to cio raruta ri korwo wanjirie hindi wambiririe hindi yo ri indu kwenta matura ma magikinyukitie muno ngwire kaundu thari cifuatagwo na wendi mwega kiria kiagire ri ni wendi mwega na wendi mwega uyu ri ni ngukuonia haria tukinyete na ni ngukuonia bara iria ringi ci national na thiini wa devolved unit muthenya uria ndanjiririe gwaka bara ici ri andu a Kibibiri marora ri ndirauga ati ni mahingikite maitho makihinguka maitho makiurania atiriri angikorwo uyu ni MCA uraruta wira ta uyu ri mubunge abati gukorwo ekite atia na ninguga atiriri nie nindacangeire muno mheshimiwa Kemunya ringi na ringi kuinuka tikwira andu matikamuthure no ni kurora mararora wira magacoka makauga atiriri riu ri angikorwo ni MCA ni eko uri koguo uyu gutiri undu atwikire na ni atiriri muthenya wa muthi ri challenge iyo ikuo na nikio rona muthenya wa muthi abunge matirenda muno uhoro wa MCAs ni tondu tari kwa muhiano kuria nyumite Kibibiri taria fio he undu ndona torekera break ikirikemure kuria nyumite Kibibiri tariu twina mubunge wakwa wajikwa wa muhia thaici edia kwira kilomita twina 6 cia rami fare yo egi constituency ngima constituency ngima ti constituency ngima Kibibiri ward na riu ri constituency ngima no tuhote gutara tondu ni haria yaingirira na haria yo yakirwo hende ya Kemunya hende ya Kemunya na riu gwakwo ringi guti riu area ingi nayo ri hende iria Kemunya arokire ri hena ya girigiri machinery koguo rami cia rami none mas na Kemunya riu hau niho ndenda gukurehe niguo wone atiriri ugwati uria abunge menaguo muthenya wa muthi ri haria thirikari eno turi ri wajikwa muhia ndari hota ku initiate ona rami kilomita 1 na tamu ni gwika atia nundu wa bara national ni guthira ona no tuge ni confusion tondu ona ringi ona kwi bara ni gufatie kuoneke wira ni confusion iri kiri na kuna ndienda kudwero muno nayo ni atiriri mubugale nie ngihe atumia riu matangi tondu empowerment turathi nginya water harvesting tariu ni heanite matangi makiria ma ngirigiri ate mundu umwe tunyitanire na governor Badisha ri twathi thiini wa empowerment program ri ni twauga atiriri tondu turenda kuhurana na thina wa mai ri ni tukuheana nginya matangi tondu niki wathi weka research ri ugukora andu aingi ndauga andu aingi matiri na hakuiga mai koguo na mbura ngiura muthenya wa muthi yure thaici ahota ringi kuiga mitungi iri kana 3
koguo ngimuteithia ige mitungi ta 30 kana 50 ri riu mundu ucio no wa mu empower na koguo ri ngitwara matangi ri tugaeka mucamanio wa andu 1,000 ri mubuge gukorwa agikatia na nikio riu urona atiriri ginya thiini wa county riu turakinya tukaingirirwo ni undu wa ginya basari ta ici turaheanaga tondu niki mubuge arona atiriri riu nie ndiri na kindu kingi tondu riu mundu ni athambirie ni athire empower andu ni mokire marehe basari ni maheana basari nie thauti yakwa iha na nikio riri muthenya wa muthi urona atiriri abunge ni marakorwo na ihinda iritu gucokeria muingi tondu niki wira wao ri ni marahumbikwo ni MCAs tondu MCAs tari ukipipiri tuliana ri Governor Kerry Badilisha ni athi kuria thini wa budget atunengera ward fund auga o ward enyite milioni ciayo 30 kana 40 times 4 ri ni 160 million 160 million ri mubunge ri ekunetwo cigana 130 na ni hore haha marehire ringi riri 130 times times miakeri ariko tondu agikorwo na igano hindi auga tondu auga ni mwaka ri mwaka ni 40 mwaka ni ukuga 30 tukuga mubunge wa national wa national ri ena 130 wewe ina 30 per year dina between 30 and 40 per year akahura maita ndiko nduga ri kugo ko constituency yothe ri maria MCA ri mena 40 times 4 na riu hau nduongereire riri ta riu thibitari ta Manunga ri ni ratuika level 4 hena milioni 25 ciaigwo cia thieta tondu ni flagship ni governor arauga atiriri ni ndirenda kumi uplift na ni gwenda project ina mururumo koguo away from this 160 koguo so CDF ri ketu kene gwo no turika kuriwe urauga atiriri Wanjikuri akaheo 130 yes or there about yes paya yes itiguo inyuothe na inyu muri anare ward fund now not a becho rota icio 160 million yes na tucoke riu ni undu wa wewe agiuka gwa kuri ona ari na 130 ri wera kora wira ciirie 40 yes wira ka 40 gaku na riu ri weri aroka ko dictate na kuga atiriri nie gwenda giki na giki nie ri aria ni tuikarire thina twerana ni haha ni fara eno iramugia niho ni matangi mama murenda ni gasi mukwenda haya ucio ni gwetagwo ukuria umuthe turauga ukuria matũũra ukuria wa matũũra na tariu kwa muhiano ri ngukuhe ithabu ringi ihuthu tariu atumia ndina ngurubu makiria ya 20 ngimahe incubators cia matumbĩ ma 528 eggs kuigira maigire na ngurubu ici natumia ta 2020 so ngurubu icio ri udatargetia andu 500 from different corners 500 ni wamahe incubator ni manjiriria kuigira nguku so paia mundu ucio kamwikira mathabu ndari na the wa nguku 50 ri ni kuga atiriri ona ithabu ihuthu muno nguku imwe ndie ngiri na ngiri 50 so maundu maya ri mubunge agekari urenda kuga atiriri na we haririe jito no turoka kuri ugo tu maundu turahutia ngoro ini wauga riri interesting auga itangi mai na by the way na thiku ici njega kura advise mundu ona age akanyumba ukarora horo igi mai uri gako water harvesting wauga ru kugwa homukia mutumia mugongo mutungi wachoka ugo horo igi piped water yes wachoka uga no aramia mefuteti wachoka uga kwina thibitari iroka wachoka uga kwina incubator ya nguku ku iyo ni empowerment na undu ungi wigie siasa kana politics tiweka maundu mayo gicokio kire ni marabatara gukuona maitho kwa maitho makurokera gwako mukigeithania ni makuroka gwako he ciugo ci bible-ini ciugaga atiriri athamaki aria a Israeli riria andu a Israeli mendaga athamakire maugaga marenda riri marora nduriri iringi marenda mundu turionaga na turihutagia yote na twathikire kugira instructions no ni kuri kwende marero ni mwathani maraka kuoroterwo ni mundu ngai makirwo na injui
ndui mendaga thamaki mahana kanani no magioka na kiria na no ne oronire atiriri ni mahurirwo na magicoka magitwarwo uria ukomboire na gugicoka gukiagira koguo mitangiko na menyamariko ri toya ihinda atiriri tatwire oro nawe ati tabarire no ri tutiaria muno maundu ma national tondu rimwe ona ma national ni maratukohia tugakora muthuri tiraina marwa na munene ninge tukaigua ni mageithania riu rindu icio tukaigua ninge ni moire mburi na matwara riu corporation maita maingi ni iratu thukia metu tugatiga tari comedy akiwa ni feed drama twarie njenga icire tukaria tu icio we gwaku ri tutware uthamaki ũkũria wa gwitũ ũhana atiriri na haha niho andũ othe matendaga kũigua na niho tũhĩngĩcanagĩra na everybody tondu ũkũria wa itũra ũkũragio nĩ ene kuo ũmahe nafasi ya gwĩka wĩra wao nigetha nao mekire mbia mĩhuko. And remember that was our policy. No wakinya maera ni ũkoraga kĩndũ kĩmwe very common andũ matari maigua na nĩ njũrĩte atĩrĩrĩ andũ a maera nĩ makaheo forum tondu tariu ũngĩthikĩrĩria arario maũndũ marĩa ma kawaida but maera is very unique. Gwambĩrĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ one ũikũrũke ng'atĩ ya maera nĩ kwa ũrĩmi no andũ matirĩmaga nĩ conflicts cia mĩgũnda. That means andũ matwaragio magoti-inĩ makĩrĩha mawakiri handũ reke andũ acio ikare thĩ arere ngũkũ igĩ itumbĩ nĩ ngũka hau nginya habara ũikũrũke ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Moidabi settlement ĩrĩa yaheanirwo nĩ Moi acio marutwo gũthitangĩrwo forceful detainer gũtirĩ mbara matatũngĩtio nginya eviction nĩkĩ tondu offices iria ciagĩrĩirwo nĩ kũmatungata nĩ cia entertainire corruption tondu nĩ moĩ corruption ya mĩgũnda ĩdipendaga na mũhuko waku ũrĩa ũhana hĩtũka hau nĩ rĩu itũra rĩtagwo rĩu Ndabibi andũ acio maratũrĩte kũu makiri na makiri marimaga mũndũ akarũgamia kantaga yake harĩa akabokera mbembe nĩ gũkĩhingwo guothe andũ acio wa matua thĩni. That means thĩinĩ wa itũra rĩu nĩ ũkũbatara gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ona angĩmatongoria igũrũ rĩa kũmarehera nĩ ndĩrabatara kũma-empower na ona ũngĩrengera mũndũ itangi rĩa maĩ kana ũmwakĩre barabara na kĩrĩa kĩrĩ gĩake inheritance ta mũgũnda nĩ atunyirwo mũndũ ũcio nginya mind stable. Iyo nĩyo mbara ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo maera no ti kuga gũtirĩ wĩra tũrutĩte. Fortunately ni ũrĩa ingĩra our brother ni atĩ a governor niwe ũdecidaga the headquarter projects no ici ciaku cia milioni 40 kana 30 iria wagĩrĩirwo nĩ kũruta wangĩkwaga kwĩra niĩ no ngũtarĩre nyingĩ mũno igĩte na mbere like now nĩ kũraikarĩte mũno gũtarĩ na no tũkĩtwaje nĩ ciũkaga mbeca tarũ milioni icio 40 tũrahewa no milioni 40 ti mbeca igĩrĩ milioni icio 40 mwaka ũcio mwe niĩ no ngũ identify mĩaka ĩyo ĩrĩ ũyũ akĩrĩ na mũnyaka na mĩaka mũgwanja kwa project yake no ciararame but for those 2 years nĩ gũkora maĩ nĩ maheane ECDs kogo mbeca nĩ iroka kĩndũ kĩrĩa hitũ tũtangĩmenya rĩ ama oversight ama representative and a legislature nĩ kũrĩ andũ aingĩ tondu nĩ waheo wĩra as a contractor rĩ githĩ ndũgũkĩruta wĩra etereire kũrĩhwo rĩu hau niho twambĩrĩria rĩu kũgĩa na ng'ano kũrĩa headquarter cia pending bills but mũndũ ũcio aheo wĩra umenye ambaga kũruta resources iciake tondu weka public participation wanjikwa kwĩraga ndĩrenda maĩ ũkamwĩra maĩ ma marenda milioni 3 tũgaikũrũkia iria ciuma 40 rĩu twatigia 20 kĩndũ kana 30 kĩndũ nake ũyũ ndarĩ mbeca oyaga agathi kũrutĩra wĩra acokaga kũrĩa kwĩ governor ĩgekwo kĩndũ gĩtagwo BQing ĩgathi procurement ĩkaheo contractor tondu gũtirĩ mbeca neagwo nake nĩagũkwĩra you don't have any money ũkarũmĩrĩra BQ ĩyo nginya rĩrĩa rĩtuĩka realized ground na maĩ magoka makenjwo so ithuĩ nĩ njũĩ atĩ everything you say ECDs tarĩu iria njakĩte for those 2 years ciakwo nĩ irakinya 9 ECDs are built no ngũcokie na thigagwĩra gũtirarĩ ona ĩmwe nĩkĩo ngwĩrire andũ nĩ mathikagĩrĩrio ũrĩa ũrauga tondũ no ũkinye kũrĩa ũconfuse tondũ kwĩ maũndũ maingĩ ũkarega gũkinyia kĩndũ gũtirarĩ ECD ona ĩmwe akorwo nĩ kũrarĩ ECD ĩmwe thĩinĩ wa ECD citũ twĩna ECD more than 14 tũrarĩ na ECD igĩrĩ but now nĩ tũkinyĩtie 9 na right now kũrĩ cirenjerwo mĩthingi tondu nĩ hotete kũrũmĩrĩra because what I can tell you rĩ nayo kũrĩa igũrũ kũrĩa ũrathi kũgira project icio rĩ irabatara na initiative yaku ndũngĩikara thĩ kĩndũ gĩgũkore we nĩ wotengeragia kĩndũ kĩu ũka make sure nĩ mweranire na Wanjikũ nĩ wamũkinyĩria
na nikio gukuria atiriri barabara ya kuma Mara nginya guthie Cono kuri kuma hindi watwiriire ri kari kiyekire tondu we nake ni mwikarire thi mukihe milioni 1 2 kana 3 no wakinya kwa procurement agikorwo ina systems ciraruta wira wega in your HQ the kuria wa department agikorwo he the director the procuring officers matire very straight na njira iria marekari you will find delays kwa ground not yet wajiko dekiri atia na nikio nie the oversight nigetha ngathie kuria ngamwira atiriri laboratory equipment iria wanjiriire godi kuringana na budget ya 2022 2023 die ndiraciona ngerwo cieko na ngathie kuo nga make sure ni cia procure wali ukiuria governor yes dina rutha rwa kumu so urauga atiriri systems na cia procurement kuria raizo ground gukuringana na efficiency ya systems ni hogo the MCA na systems ya iyo ni njira imwe tu iyo gikorwo ni warwa na governor ugikorwo ni warwa na governor ri haha niho tokite tukuga atiri MCA ni marira kindu gita autonomy kana kindu gya kuga atiri ngirihwo mushara to ni ndihe mushara governor uga na waziri wa finance ni orisa ina mushara uria ndiriho in case no uma jahani na no ngenda uma jayareri uma jayareri ukuru nduratora na uria urenda ona kiragita kimwe gyaku ni gigucoka reke twira nema tondu mundu ucio ni ureka atia o uraigwa atiriri mwahura na muno nginya national ri kuri kundu uraigwa indo itireka atia itirathi luckily enough for our national assembly the autonomous kugo mundu ucio no ngitindo kimuhura kiria riro no nginya kirikinya na njira ria kugera ni no nginya kirioneka but in the county government ni turaruira muno horo cio autonomy nigetha nie ndauga bare no ni gwakwa whoever akoro do ama oversight kugo ni njagiro ni kuria governor atiriri ha harathi uniki ni njagiro ni ku interrogate even the budget giki mwekiro ni undu waki giki tondu ndingigwa ni ndathirio kuruta wira ndi mundu ngithondeka sheria nigetha ngiuria governor ri ngona policy yo ndiraruta wira kugu ni ngaikara the assembly garobe my members ngamera ha ni tugucenjia for example he kindu gitagwo equity na andu matienda kumirora there is a ward ila benefit na KISI that is funding from World Bank eka benefit na KUSI ikashoke eka benefit riu na World Fund ne eka benefit na HQ there is another ward ndiri thini wa KISI to ndirataro municipal no niguo kirindo cita municipals niguo kire municipals like Maela the missing out kugo ndire KUSI ndire KISI kugo ndungikora fana igi yakwo ni World Bank ndungikora thoko igi yakwo kana gicagi gikiheo mai ni World Bank no kugo urafatara besha iria wina cio na iria ikuma HQ kugo gwakona kindu gitagwo lack of equity nigetha uhota tariu ni njagiro ni thondeke a policy at that assembly nigetha ndimonia atiriri ikigayo milioni 40 maera ri na aria ngimena 40 ri in actual sense hari wodi gwitwo ri view kana view ndani kana kuria kungi ikuona 100 million ya kwerio na iria 40 ciayo tondu ethini wa muthifari na niraheo milioni ingi kihiri kugu mekirirwo gitawa kire gitawa ki high master TMCA wekira the World Bank yakatia yekira no woka maera ri unless now you bring that policy kana urehe regulation yaku gatiri na kuoguko on equity basis nigetha gukinyanire na kuria ri ndikurafatara 1 2 3 but tikuga kiu mwahe gitikinyaga so what I can say is that my na indo igita icio na andu agwitu ni maranjuri horo wa thitima muno ni mere thitima no turarumina ni cia national my farafara thukuru basari empowerment ya tumia tadu gwe kondo ndirahe na dam liners tondu gwitu mai ni mari thina tondu apart from kusinka bohoro ri maera uturo usinkaga muruke itagotia ndogo muki so no thi kundu kunene muno o arasinki bohoro tari ni ndirarutire geothermal yuma ndirarutire over 6 million ndirasinki bohoro hari agathudia irauma mwaki ira collapse na irauma mwaki so mundu ucio gukite na ka mobilize resources icio cio theri ni ciito ciathii andu agathudio na riu ukagia na loss ya 4 million rugamira hau hanini tundenda tuikirie tugie na kimenyeria kia wonjoria ndona mundu gwitwo Daniel Mash akauga tenders are the avenues of looting that do not meet standard. Citizens are not myopic. Let's speak the truth. Akauga tenda guku nikuo nacio indo irakiurira tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV tuikirie soke kaida atari kunene. Ndramenya ugu asante sana niko thina mbere gwikarania na ithu tumwiraga
Toikirie ithuĩ tũtigagwo na nyũmba mwena ũyũ ũngĩ o tũgĩthiĩ na mbere Kĩmũrĩ mũrĩega congratulate Mangeshe tondũ tũbarabara twa gwitũ nĩ athondekete ũcio ũngĩ nake akauga good morning Kĩmũrĩ thank you for bringing these two leaders nĩ tũkwenda kũmenya naguo ũrutithania wa wĩra gatagatĩ ka MCA MP na governor ukoragwo uhana atia gwiciria roria in the light that nitauga governor MP ni munengeri igana rimwe riki ri 30 ya na MCA ena 40 koguo mungeturanira mbeca ici muri inyuothe kundu kuu ri muhota kuruta wira munene muno ona mungiaria augetere u niguo we areka na inyuĩ hi mureka uguo jega ndathikiriria tongoria yai ndonaga siasa ngaje gari gukochia na mwago tatwira tirire Geshe wa Geshe na mwena Jane wa Gituko kwina mwario koretwo kiario guku matũũra-inĩ atiriri andu matigathurwo ni undu wa wira magathurwo ni goti riria marenyitirira iyo ni meciri iyo ni macio meciria ma gutege koyo ni ugite maundu macio ni njiguite ati Geshe ri riu nugo tuguthererie ri Geshe wa Geshe ri ni abatie gwathimwo 2027 na wira uria arutite kana ni kiama kana murengo uria gakorwo kana wakorwo ni ta Jane ri ni wira uria arutite kana ararwaga na kana supportaga governor kana supportaga MP reke hanini nyambe njarie njuge atiriri tukiambiriria ni tugire atiriri ni niguo ngwenda gucokera raia ni koragwo na kaundu ihithiire one ni kwari rugano rwa kuriha thire ni njuga ni wega guo twekire toti mundu karuga maturie thire but on top of that raia ucio no eru ukinyite hau rakwira atiriri all over social media ithwe turauga tutiguthie tuguthie no ningi no akinyite kinyukia ringi rimwe akauga atiriri aca riu reke iturore wira for example twina farafara cie gwito maera hari farafara ya kera ikorowe yaheranirwo 100 days twauga Kogoni Maera Road Godi Maera Road muthenya na tweka campaign de ngari iguru kwara andu maera tondu mutongoria wa bururi ni okire his excellency doctor augire ngeiga bible this road yumira na ile kiangare kana kuria kumira susu kana maire 10 igakorwo irami after days cia ngari the MP herself akirogama akiuga ni twecirie bare tutigwaka tondu kuhuthira mbia nyingi muno uria twamithima ti economical no hindire state ni kuri indo citagwo executive orders cokera atiriri no rerite cokana thutha MP cokana thutha ambiriria president etagwo Jane Kiara ambiriria MP no coka how president ni oka arugama ngari iguru twathie kwari ugira musionge ninajua shida zenyu zote Kengen iliwanyang'anya mashamba hivyo ni tutunyetwo bia nyingi muno ni Kengen na igatunyari mianga tebia eko yake waja keo by force na andu acio matiarihirwo gukingira corruption so ugirio na horo wa Kengen ni ndiuwi ndirahenania na ngeikara thi andu acio mari gukiria kiri kiao they be compensated tondu mugunda ni wao ikangiri 3 na matiaririre bia cia ingirire mihuko agicoka kiugo ari na maundu mau matatu agicoka kiugo ndarandi guku iguru ria fare no iguru wayo ni fareo ndu riu ya kiradi na ndege ni amenya he farai au ndu anagituika on a deputy na twana kimwira fara akiuga ngiga bible the 100 days na recording icio twina cio tondu andu maturaga mahuraga ona majikaire makaja na orakiririkana thiko igana no ni atiriri handu ha ni MCA tuthi tukapushirami na MP ri we ni wona uga atiriri fareo ni an economical tondu fareo ngiako ni kuhuthira billions no twethirerwo ni murimo tutire na mbia Kenya cingi mithondeka ndirauga uria ndu mugire internet is a thutha wa 100 days thutha wa 100 days tuna interest na riri koguo Jane wa Kiara nake MP ri ariuga ne non economically ni ariuga ati fareo how dana ugira na tukira fareo ndari uga no athie thiururuka ri either ni ndo wa political interest kana hiye uri akora ri kana ni njui ni maundu maingi itagutinda ngiuga ri tondu mundu akirite mici akeri ni uga fareo ndigwika ni uraigwa very dusty ni mwenyewe DMC ni ndanengero ni governor
ngiri igana akinjira tondu ndikire campaign ngiambata na warega kwambatikari tatengera hoi ndaninite mweri tatengera hoi na mbia ici utengere hau wambe kabara kau na hindi andu itu mararuta nguo magaciga thi mambe mekire cia rukungu nigetha marithi gucenjeria na Naivasha town kana ngoro cirike ngiri igana nduke maguta wanengo matiga matikire mao maguta matikire mao so gikura hega section ke hau kararega gwika atia kugereka ndato ni hindi ndaingira ri nyita maguta macio uthi witeithie ngikinya kuo ri jeni agikinya na social media ino akigungiga ko no hutetie bara yakwa ringi we ni ukamenya gitagwo atia agiuka na introduce yothe riu ni atuika yake thutha wa gugikara na nie ngikieheria machine ngona tutiarikirio na tumaguta tu tunini tutiathirire ndathire guturikiria na kuu kiandari na ngikiehera ri nigetha ngitie watho ri bara yo niyo twerwo ati riu ningi mwakire wa bara yo ri ehana bi ri ngihutheriti ngioneka Kenya ni tugukomba ndiracokera na ngauga ati riri leadership tigai kurumagirira interest cianyu bara yo muthi uyu irutaga irio iritari cioneka iria go nginya ku tondu thagutu yothe no ri mwana ukukaga ku no andu acio no makwire makinya section iyo itu nikuo the worst they really suffer no irio no irigiro kware Kenya ngima no muthi ukugira irio maera andu mona ata irio iragirwo maera no menya turiganitie na naro kuigiraga handu hariku hau hatikire out so njoke njugi atiriri leadership itu ya governor kana MP kana MCA ri ingiaga gutwarana ri ona munengero resources ishigana atia ri chirige kuingira kiondo kimwe ri at times ni chirige kutuika reflected thini wa ground tondu hi mundu areka giki na kio ngi areka giki so digigwate gutiri na rango cia leadership tondu mundu wothe ogwo ndaigwa gukirwo ri etigagira the next MCA ri kuri ndu angika atuike the next MP. So tutiri twakoro tugisabu andu na interest tusabaga tondu nie nigutuika ki farafara iria nie njakite ihinda riu ndaingira ndiciakite through very areas andu batarota ku understand through my own styles gathie getha andu magoka magaciaka o tugiakaga na cia governor na bia cia governor tondu hi kwi mundu ukuigwa bara ni ciakirwo agatangera akauga no to ni yake na ndukae kuga ni wa miaka ino tuyo waka but ngakimera atiriri kuna farafara yakwa na itare yakwa exactly so my point has been farafara ni ya Wanjiko na ni Wanjiko uragerera ndaraca ni ya Wanjiko kana uri arigito uri mukimwita kwa nyuwagio wagio kana okiri arigito but that particular reason ugo kuri mundu uri governor MCA and whoever ni makoragwo makifatara na nie ne demionete in my ward ndari horo wa maera ati gathie garata ni kurata tondu icio gindu akena ni tofia tonini muno turesha ni tongiakire kindu ugire mara mu ukioratirire ngari hota itigotua shuma matarava maitu matige guthie garage muno mundu akaroka na timu yake yothe ona fana ria agera ndiragereka ni tiri agoka akauga makauga ndukana hutie kwaja akahuthira deragative language tondu ndikwenda kumigweta dikana mone yake hutia fareriko pale ni yakwa ni atuika yake no yathi gwetherwo na mire ninge ni atuika ndingionerwo bia ndiciatuika no ithire ne bilioni nyingi tareke tuigwe hekiuria ukuritie varu ha ati narrative area irathie na mbere ni ati ti uhoro no guraheana matangi mwanake riu nani ngwite mwanake ngirigiri unless no gakoro ugerete kamutaratara na gacira ga siasa iria irendia juge yo ri itagwo perception ethini wa meciria kibibiri ri kwenda history yaku na muthemoi na huruke thayo ni ageriri ku impose andu akibibiri mundu na neho waiguire gatheti ni kwandiko Moi akula pilipili ya kipipiri. Aonja. Likari ganone haine. Moi aonja pilipili ya kipipiri. Na ni atiriri. Tukianjia ndimwirire ndie ndithuritwo na ciama iria popular. Niguririkana ndino ya UDA. Na Jubilee. UDA. UDA. Na no rugamite nayo. Asha ndi ndarugamire na chama cha kazi. Sorry ni gutwerete. Ni magiukire miharati. Ni mana candidate wao. Mana candidate wao. Okay. Na ndenda gukuhe scenario riu ya kipipiri. Ni mokire na candidate wao na gwakire na order from the above. Gutikario ni mundu utari wa UDA.
no uria monire na mari na namba ĩmwe miharati merirwo rege no nginya rugame nginya manige ciambiarie so kibibidi ni defined ona no mobilize no hinya ucio wa gukiuga ri ko kihana atia okay na ni magicokire statement iyo makimekera thiini wa riri wa kura makiuga atiriri ithuiri ni twakeigua nako actually mundu wa udare namba icio we wale wa CCK chama cha kazi namba igirari wake TSP kiama kia Kionjuri mundu ajuria akani mutaraini na Kionjuri ni mwana na muno forori ni munene no kono Kenya ona jeni netwirire ati turotwika atata tondu no maroria kana mutaraini na Tabitha kaka na Tabitha kwira ndukimaya ati athuri na bacera cerete tuge atiriri tariu nie tondu ndagicamanirie na nginya former deputy president nagikiugira miharati ndigathurwo hindi iyo tondu akire UDA damu koguo ni ndimutestete na andu ni macokirie macokio na koguo for me wauga atiriri tugucokera mbuku ino tondu na bata muno na ndeto ici twina njenga ni wagwirwo ni mugithi wa UDA yes kibeberi gwatuika gukwaria o mundu wa UDA makiuga karotho ambiria andu kibeberi makiuga karotho ambiria gikorwo mangeshe ndekwaria ona inyue magigwitia makinjitia mucemanio ino wa UDA na ningwenda gukwira ni ndaheirwo kanya mbere ya mundu ni ndaririe na ona Moses Kuria tondu ari ho no akenire muno tondu nionire wana ko wagiteithio ni Moses Kuria hindi yo ona ndakiri na thauti tondu ndui aria marakiheana platform akiriwa mario haha na ni twakire na mubunge ni twari na center wa CCK na acio othe matiaririe no ni ndahotire gukinya haria na ngirikia kwaria uguo bica yakwa tondu ndarorire mutambo-ini wa president ni akirite bica iyo koguo gakwira atia ona akeria ugire atiriri angikorwo ni urakiria ri ni kuo ndi no hena kio tungikuria atiriri man geshe kuringa no gutagwa man geshe wa geshe koguo waririirio ni wira ni wira na kibeberi ni nginyu ati riu turenda mundu gutira makania na ngari irio goka nacio ona matiroraga maugaga turenda mangesheha ona tondu karatathi karia ka ballot yari na andu 11 mathia makarora mangeshe na ndoigana marugamite kipipiri mari 11 tondu mari na narrative ya tiriri kibeberi ri guticokagwo ria keri ni guthambia koguo ri kaundu karia ukugite atiriri reke twethe ungiarie koguo already nie ne burikite kirumi kiari ho ati guticokagwo riu thaici muru no acoke na athii nginya na mukuanju tondu kirumi niki koguo ukia device muigiri tondu mukoro muri ward 1450 niko yes etuko MCs aria mathura elected yes etiga yangehia kuorotwo ugira muingi atia kuna mato na muno kirima itondu riria ndirathire tugithie gutondu andu maratina make na mbe no wega kumaririkania atiriri njenga gutire githurano next month githurano gako kirikia mweri riria ndirathire etuko mweri 18 2027 andu mabati kwihariria ki riria ndirathire wa munyorori ondu ari kuo ni ndirari kuo ni wahurirwo mbica heni ndukionio njenga ni kumuonia riria ndirathire wa munyorori ndirerire ligiji atiriri he kaundu tugubatara twike ciamari ni bathi wona twakinya ri ni gucukithagia kirio gwika ri hindi yo gitondu ni mwatuhurire muno ri raudi ino ndukahure andu ati tie kiama kiriku thiei ona ko mwina kiama muguthondeka na ire ingi na noguo thii waria na mathakarua acio angi na acio angi ciama ici ni cingihe biu ni kugia na ngari tondu ndiramwirire uguo niki tondu kiria kirathi na mbere bunge ni independence iraga tondu mahurireirio gakari kamwe magacoka makahinyiririo makaga thauti koguo ri kurendwo mutukanio we ukite na kina baithikiri
wewe gukite na tukutuku maguru ni twacemania so koguo agenda cia muingi riu ni ikuiguika riria tuguthi kuri individuals tondu tutikurora kiama riu wewe gitungati riu nie ndiratungatira andu a Kibibiri ukuigua atia riria guguka ungi nake o wa Kibibiri kiu athie hurwo mbica na wa Munyoro na endoso atiriri tondu no mbica ndugikiaga ukihurwo mbica athia hurwo mbica ri na kiarenda ogite ukiugia kure ona itakira thina na no rakwira no we ukuhurwo nie ri nie tha ici nie mbica iyo ri tio gatumira no urakihuragwo yake atiriri ndikire guku ngukihurwo mbica nawe wenda kunja we urathiite miako urathiite mwa Munyoro gwikenia Nikoro ubete o Kibibiri ndukuru uratumite maguta macio mothe ndunathie uthie wa Munyoro ndiathiite kumuhe pole na kumuririkania atiriri haria miharatiriria wokite ri ni wahurire ni twakwiraga turathie atia koguo riu tutikarwe one orodire uramutwarire ilani umwira riu gwetene no riri utanora utanagweta wa Munyoro kana gwete Keren ri okay gwetwo tondu turaigua ona andu a Nyandarua county ni megwetwo ni deputy president Muthuriti Kithure Kindiki ni undu wa kurora maendeleo ma kwanyu ago constituency tu kana erero ithondeke project hii ithatu ira mangirikia mwaka uyu ri kwa deputy president ni ugothi abo muhithie kiu na kiu nake ndemuria tiriri kungiuka atia atumia atatu makarwa ate kwena governor ate kwena MP na kwena MC kurigana na wachaka ya muno niwe ni waria naruo wa ukoro hihi ko mwatukanitia rume kungikire na thayo o hanini ndenda tuikirie twacokari ni mutu he hau hariri we na MP wa kwetagwo Wajiko na governor badilisha mugikara thi ni mukuhota kurutithania wira gwaku mwina mundu gwitwo Jane Kiara na mundu gwitwo Susan murarutithania wira atia ona kwao umongerere tabitha arare haha muthenyonge ni arumia kaunti ta cia kurira no mutumia no tukwari icio turirikana arutirie inoro agitirihira kiriri etabarira yake muri asanti sana inyuothe murathi na mbere na gutwandikira ngatho nyingi muno tumwiraga kimuri ni kianyu inyuothe haria othe ndona andu magitwira ndathikiriria twi mukawa muna tuikarite handu hana tumuthikiriria asanti sana inyuothe ninyu mutuma tukorwo twi haha tuikirie coke kaida gatari kunene. Inalipa kurifa mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na mbogi on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Gatho nyingi muno twina mundu mwe no gwitagwo keep niwe uratuvanga guko. Asante sana ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithiru cini ruru. SMS yanyu nacio ni ndaciona ni nyingi muno ni gugeria ndicithome njamba ya wira no he kiuria wakorwo wa muhithia tondu tutire na ndagika nyingi ni kurekeria turarikiriria he kiuria wakorwo wa muhithia niguo tuthie nyingi kwi Jane tugitiriha ona mheshimiwa wa Jane Kiara no tugugwita tondu ukiro murata witu ona tugikuria cio iria turakiona ciagire kuri mugetu togu andu akiambu maretu na ari angi nyugathi wetu ni Kithure Kindiki wetu ni deputy president of the Republic of Kenya kwire uka na muke na andu akwanyu na muke muikare haha tu na nire njungwa kuria gwitu Kiambu to ne kundi kiumete marathiite andu ngiritio ithatu ingiroka tene ni undu wa kindu gitagwo public interest riria twekaga siasa
na rĩrĩa twathiũrũrũkaga matũũra na tũkĩheaga nginya andũ tũgĩkĩra bara icio na tũkĩheanaga nginya hema cia matũũra tweraga andũ atĩrĩrĩ bara ĩno twekĩra mahiga rĩ ona ingĩgakorwo itarĩ kuo itathurĩtwo rĩ bara ĩno ĩgũgatũũra ũguo nĩ ũndũ wa andũ a Kĩbĩbĩri agĩkorwo mĩharatĩ gũthi kwa Kidiki mĩharatĩ ĩkĩrwo ramire so be it rekera interest yaku nĩ indo ciũke kwanyu tondũ rĩu rĩ kũu nĩ kuo ndĩ mũjumbe kana itarĩ mũjumbe rĩ kũu nĩ kuo gwitũ na rĩu tarĩ kwa mũhiano rĩ harĩa hathara ĩmwe twathire andũ a Kĩbĩbĩri rĩrĩa twakiugire Moi aoja piripiri tondũ ũndũ ũgĩũkaga na repercussion yaguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ rĩrĩa itingĩ icio ciaitirwo rĩ tũngĩagĩire thitima 1992 nĩ tũngĩagĩire thitima tũgũtigĩte kũria atĩrĩrĩ ona inyuĩ mwakĩrĩ andũ ega agĩkorwo Moi nĩ akĩrehe ikĩngĩ rĩ mwaima mũndũ wao kura rĩ mũndũ wake kura rĩ ĩndũ kura nake arĩ mwega nake akĩmũtunya ikĩngĩ mũthĩne ũguo mwamwĩka thoni kana ko kuna indo ciake mwarĩa niho rĩu ndĩra gũkũrĩha atĩrĩrĩ a Kenya nĩ mekwenda manyite ũndũ ũmwe rĩrĩa mathi gũikia kura mathiaga gũikia kura nĩguo mone maendeleo na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩ sacrifice atĩ tũtigwĩtĩkĩra maendeleo atĩ tũkĩrakare atĩ rĩu twĩre tũmomboraicie andũ mĩharatĩ atĩ rami ndĩgekĩrwo atĩ tweterere nĩ gũkagĩa na kĩama nĩ gũkagĩa na andũ angĩ magoka mekĩre tũngĩkĩra rami ĩno rĩu tũgacoka tuge atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ thirikari ĩrĩa nĩ yakinyiri haha rĩ ĩno nayo ĩkĩoerere tondũ wĩ mũtongoria rĩ nĩ wĩtĩtwo gũtongoria na niĩ ingĩ-advise andũ a Kĩbĩbĩri atĩrĩrĩ tarĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona gũgĩtuĩka nĩ gũgwĩkĩrwo rami ona gũgĩtuĩka nĩ megũka nĩ megũthiĩ nĩ megwĩtwo othe mathiĩ mathikĩrĩrie ningĩ ma-advise mathikĩrĩrie tondũ rĩrĩ itua rĩgagĩũka 2027 na itua rĩ ona ũtagakĩũria ũrĩa ũgatua ũtagakĩhũrwo na kĩboko nĩ twambe tuoe kĩrĩa kĩrĩho andũ magĩrĩire kũmenya gũtirĩ gĩthurano kĩroka gĩthurano kĩa mweri 18 2027 atĩ gũtirĩ gĩthurano rũciũ kana oke atĩ angĩkorwo nĩ mathurire mũthuri tawe wĩtagwo Paul mũthuri tawe wĩtagwo Paul nĩ atĩ ward ya Kĩbĩbĩri we nĩwe megũkorwo nake mĩaka 5 wabende wasibende akorwo nĩ mekũrakario nĩwe marona ithenya tu o mweri 18 2027 neyo nĩyo rĩrĩ andũ aitũ kaingĩ mathiaga na makauga atĩrĩrĩ nĩ yariganĩra ta rĩu kwa mũhiano rĩ nĩ ngũririkana ciugo ciaragwo mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta andũ makiuga atĩrĩrĩ ona bara ici cia rami mũratwakĩra list tũtirĩaga andũ matirĩaga rami no mũthenya wa mũthenya na tũretha icio tũkĩrĩe cikaga na tũtirĩ twakinya gĩthurano koguo rĩ mũthenya wa mũthenya niĩ rĩ harĩa ndũgamĩte rĩ tondũ niĩ ndĩ independent thinker na ndĩ independent minded rĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ Kidiki ona ngĩtana nĩ ngũthiĩ no rĩu mahĩtia marĩa marahanĩka rĩ andũ harĩa marauma na bahasha cia brown koguo ona matirarĩrĩria rĩrĩ maendeleo maya na ningĩ rĩ ona nĩ kũrakĩoneka atĩrĩrĩ mũgĩka siasa nĩ mwagĩũkire ndigwe ngũkwĩrĩte nĩ mokĩte Kĩbĩbĩri nĩ matwĩrĩire atĩrĩrĩ ndemi gũkera mbucirĩ nĩ rami koguo na thaa ici tũtirabatara gwĩtwo tũrabatara rĩu kuona wĩra na moke marauci kĩndũ kĩrĩkĩte tondũ nĩ moĩ no korwo nĩ thoko cibati gwakwo rĩ nĩ moĩ koguo gwĩtanwo gũkũ rĩ rĩu niĩ no ngiugire rĩu rĩ nĩ gũkĩgũra no akiuga nĩ ũgathiĩ kandi na igũo kiuga ũguo ona ndirĩ ndĩraruta point ĩyo nĩ ngũthiĩ nĩ tondũ angĩkorwo nĩ development cia andũ a Kĩbĩbĩri koguo wagĩrĩra andũ a Kĩbĩbĩri development yes nĩguo matikaugia atĩrĩrĩ ndĩ no makiuga atĩrĩrĩ andũ anyu nĩo marareka gũka no angĩkorwo nĩ bahasha ya brown rĩ tondũ ndangĩrũgama hau na njĩre andũ akwa ĩno no nĩ kĩndũ kĩnini matũnengera haha urenda kuga wĩna thĩna na andũ makĩheo gĩa kũrĩa kũrĩa nĩ wega no nĩ ũronire
kana karia karakuire kara na bill ya milioni 1.5 kararihirwo ni SHA 2023 ona tukiriaga citikiri na kirumi ici haya David turongo regie ingiuga atiriri kiurio kungitwo na inyue otogukorigwo na kuretanwo chatas icio ri Kiambu marari kuo ngwiciria mero na kuria kungi andu nao ana ikuru mangetwo ri kuri Professor Kithure Kindiki Kinyambe njuge atiriri kwina nyambe nie njoke thutha njuge atiriri political patronage uhoro wa mundu gwiciragia ati ndina andu ingiiga haha for trade niguo uhuthukitie politics cia Kenya nake mundu ria ingi blame muno tiare marathi wa Munyoro kana Kindiki ni Wanjiku tondu ni ari tendency onake ya kuriganirwo na ihenya ati ni mutongoria aretha na kwoguo ni arenda etheme gukorwo ohetwo handu agakundikwo gakundo no umuthi uyu ri Kindiki agitana kana acio marathi wa Munyoro kana aria meguthio ciama ingi ni nyingi tariu kwina kiama kirala unchwo rucio kia matha wa Karua kiretwo PLP to ni araumire na Kenya ya mahua arari brand nigetha nake agithii hitari agithii na kagui gake tondu guku kuroneka atiriri mundu niki nikirie nyite aretha ngui na nyitero na Kenya kaya bucucire na Kenya kindu kiria yekire ri na Kenya tondu yakiri muungano wa ciama nyingiri itia ke rebrand itago rebranding no ni atiriri onake wa Munyoro ni arauga ni ara regret no anyita tondu etikirie blanket ri agikitrust mundu uyu akimnegera ngoro naki na indo ciothe no ni aronire handu gari na igesha ni acoka gethe ki kagui kaihita that means yatiriri andu ayo ne twina o maratwira kuria tuguthikana kuria tuteguthi ni agitwira mathiete kuheana polleri gwiciria kindu kiria twina kio ithui like leaders ona ile tutire decided nikio hii Kindiki agitana no tuthie Munyoro agitana no tuthie kuria kungi no tuthie tondu na ithi ni turamenya atiriri apart from kiria ithui twitikitie ri nake Wanjiku ni akoragwo na role so ni ona heke kiama turaruguria very soon with my partners turagita civic education your ballot your voice nigetha riri twikia kura ri tukamenyaga tutinaikia kura tuthie kuria nja tukerane ndi twikirie kura twikia kura twina mwihoko ati kura ni guthie kunjaririria tondu kura nyingi turaikia ciakinya ire feini kuringana na mbia iria mwaheirwo mukirikara ithi mukinegero matano mundu andu aria mamu financeaga riu mathia makamutake hostage tondu mungekiruta igwo ku mbia ici ithi ti andu makimu finance so kuri mwe cie kundu tutoi cie kwe mwe cie kundu tutoi riu ciuka kwe manifest andu maikarira ite so ugakora atiri no angenda kumuteithia ri no ria ndaugite faraci arami na andu na mairi mundu ria wa finance ri ni aragutha guthina murango and that is Jane saying now tinoro timurugamo wa inoro mutikae kuri mundu ria wa finance ri agatika ni ora ko push so kaigwa kuri andu matenda mana no nginya manengerwo na ruta na ndakwira gwakwa kuwira mwisho de murute no rutitwo tondu hi no gukorwo mundu ucio ndangiurika ngeciria in quotes no ko ni gukorwo na such a muthitete ucio oyarutire wira ona ni twanjitie kwandika marua kwa EACC na ni tukumuthita tondu na wira ucio ndwagituteithirie so in other words gauga atiriri rekei tugie na civic education media tigai guikara hau mugage inyui media ona inyui take up the role ya kwiraga Wanjiku riri oraria haha atireke ngwire ona wanegero 500 ndugatiga kuina thina ucio waku ni to how to grow ni to how to grow that patronage no muthi andu marathi othe magatengera kwa Munyoro and sorry to say that I respect our deputy president to ni areshiria ni akwendozwo neguo kugu ni areshiria ena favor more gukira uri ongihiyo tathiete ki wa Munyoro could we be now turari grace tugicokaga na thutha kuria twaumire kuria twathia kwirwo ati uyu no aririirio ni raia tondu na nene aria maroka matirenda kuigwa kindu kingitiga UDA are we heading in that direction tondu Wanjiku nake ni ana determine politics cia bururi uyu taru ni nehanite incubators nehanite mai nehanite mata nehanite indo cio ciothe cirerwo ithe tiguo no ni turona ta ingikinya handu andu makariganirwo atiriri indo cio twamahaire tondu hari na wigiriki wa utongoria nake mutongoria waikarira gitiri akambiriria gucokia bia ciake it will be very very unfortunate ni no hoe ona
NGOs and everybody other ũrathikĩrĩria na andũ a maera nĩ njũĩ ta rĩu kĩrĩa gĩtũma njugie andũ a maera no mage gũthurana hakwa ngĩaria rĩ he mũtumia wokire polling station na kabica rĩu nĩ twarutaga tũbica twarĩ twa moko agekĩrĩte haha so a surprise ma returning officer akarutĩte na no nĩ irigo nigetha ndakahĩngĩcwo. So that means if we educate our people on what they need, akarutire akenyitirira no ni undu wokuru wake ri makirigwo ni atie gwika arutwo njari augaga abu nie ni uyu ndirenda nikio njukire ndikariganirwo tondu ndi kwandika are now ari na kabisha acha morira gakwa ai gatwo nja tondu ndwagirwo ni guka na bishari athire akiuga ahithite githuri ndu batiamenyaga so aingena githi ndakire mukuru so arogamire agikagucia akiuga ndirendo yakiro gutithia gogu akiuga abu that means andu ituma ngithomithio na mahote kuona bata wa mundu na kire kinatuma mauyo guo wothe mutimia ucio ni njoe ugaga abu tondu one of the victims cia migondere tunyanitwo ndabibi kugu niyo yatiriri uyu aingirari no kuka inheritance karia gakwaga itana kuari gaire ihecia kwari tondu ndabibi riu ni tutunyirwo muno ri na andu marugama matuma na mauga mugundo ucio nati wa andu acio ri no uramutunya tutunya ni number 1 tondu ni mukeiguite riu ritakire thiri ni number 1 na mundu ria wamunegirie mugunda haha etagwo MP wa Naivasha haha ni ngumurutire ndu internet ndikiriganagirwo akiuga ati mugundo ucio ni wao ni wa number 1 ithe tutiga gutinda tukiria but unfortunately andu matiri mamenya atiriri ti mugunda wari ho open ni andu mari in occupation mahatirwo makeingatwo. Are you getting my point? Tondu kwi mugunda ongirira andu ni uramahe etaru ni DMCA no mugunda ni tuikarire twekuo no he mundu okauga ndekera oguo na inyothe ndamutindika mwena uria. So what I'm trying to say is that andu aitu mangiheo information area ikumateithia ona atagukua kanyamu kau ni agagukua na meciria to ni uyu guo rauga niguo arenda na niho nyambiriirie kindi mureja bacia wira uria arenda akira guo athikiriirie wahutia akaruga ta mundu wa thesho akamenya ha ni hohoroni. So on that very very old woman akiria kirikana arorete kaburi na indo ciake ciothe ni atunyirwo nginya migunda akiona mutumia ono wa ndeithie ikia gukua karatani. So ni no njugi atiri tutige political patronage na ndu matige gutinda makiranira maundu matariho tondu na kindu kiria gitura gitari ni twari rorami na tutimionete. We are hopeful rami no iguka maera thini wa Naivasha gwicia no ngane o odi ya keri ire ya mbere ukureta rami not a single centimeter ya rami. So twiri rami guthii ugu tugacoka tukero ndingifande kari ni ukona andu acio ni mekuigwa atiri now this is not the leadership we want. No tareke ora tukweheheria hanini tukuria atiriri njega to twerekeire gutiriha giki twaikara tukimuririkanagia gutire githurano ri tugwika atia na thirikari yanyu tondu ndure wa UDA we 47.4% mwayanire kura ri mugwika atia gutigirira kana murarwa nayo to ni bara cianyu kwa tugeta nditarere njega ta bara irwago cie ungikoe na atumia ingi bare no ri andu nyandike on commensurate tulige kwa nige kiatiriri kuri icio ni gwitika mure otogu we uyu an MCA miaka 5 ituguo andu amaera ri ni mabatie kugia na development ya uria wamerire kana mukurwa kana mugweta na atia bara ici ri guku 47.4% kire mari gugu ikwate kugera kura tige nguhe ohoro tondu we bibilia-ini na ni muthuri mwega muno ni muhunjia atuhinguriire na kiugo ke Job gucokie Proverbs iuga atiriri 10 Proverbs ati mundu agitongoria tari na andu maramu advice ri ndari utorani au mundu mwatongoria uguo na meciria make inyuothe no mukaharagana kuguo tongoria we no hotani ukoragwo na advisors ta milioni no tungikona leadership iri haria iguru ndiragwo ona gwaku mucii wiko igioterwo ona twendete UDA na tugiukira tene muno na riu tugokira guthura ndengo ngukwira na nguiguithie to no tugokira tene no ithu tugokira guthura ndengo kai mutanogaga tutingiaga gukira mware thuraku riu twendego kumira mukeitake riu to oria tukeita nie nguga atiriri ndi mutongoria wa itura riri ya maera nirio njaragiriria muno tondu utongoria uria Ngai ahete thiini wakwa ri akorwo ni uria wari wa Daudi ri wonirwo ni Saul akiambiriria bara ri ndiciamukagira rucini tondu ni nguthi hau hangi to nie ni njui no nginya ngoro ndi mwecimu na njamba cia wira no ngaikara 2028 to nie ni njui utongoria ndikikira tuma
uri ona mwehoko ne tugagwita hindi yo ndagwete jamba cia wira mugakorwo haha ni mukahurira gathimo mujine ni tuona MC uria watwirire so ngoda kuga atiriri this political patronage no itharirio ni media na nie ndikwenda mweherie itikagira kwaria ma mundu witu utegwitigira na ithu tuikara haha ri akorwo ni rathi wa munyorori ugathi wa munyoro kimenyaga atiriri wona ndathi wa munyorori no ndira andu akwa dinathi for endorsement murata witu haha ni atwira wega athite gutwara pole to kuri andu marathie ku for endorsement na wakinya endorsement ri ni ugakora bare gakoro inene muno ground andu aitu ni moy ni wira turaruta ni moy challenges iria MC wa maere nacio ni moy mashina maria twina mo maingi matarathi na mararia bia citu ni moy ati ni turafatara the dusty roads because Maera is very dusty tukirikia very dusty na ni ndirama promise atiriri ni tumurikite maundu mothe mari matũũra na gutire kiongozi ono muitako mahoya makageria kuririkana muthenya wa umuthi ati tikiama ni mundu santi mere kwa mheshimiwa Jane Gituko Jane Gituko newe MCA Maera Ward mwana wa Naivasha Nakuru Central asante nake geshe wa geshe ukigoro juge tafadhali ile tuma nayo ni njaga na ndingithira tondu ni guthi na mbere no ni atiriri riria andu mahinyiririo ri anga niguo macoka makaria na mwari umwe na ni twetereire kuona andu aitu makiaria na rwario rumwe na rwario ruru ri ni kuga atiriri tutire hindi tugu sacrifice maendeleo o haria ni hothe ndirathi ndauga atiriri mbeca reke ciuke thini wa kuku gugwitwo mashinani na devolution ri ni kindu kiria kiega muno tondu niki devolution riria yokire ri ihano mbeca ici ciragairwo abunge ko gutire na devolution muthenya wa muthiri Mount Kenya tungirambira na kikokora tondu riu kiria kirugamirire na kinyitirire Mount Kenya ri ni mbeca iria ciagairwo ni devolved unit kiu nikio kiratuma tugacire na tuthina na andu mone kuri kaundu karekwo na undu ucio kamacokia na muci na koguo ni nguga atiriri tondu devolution aria mestering-ini nio mahuranaga nayo ni kwenda erimirwo erimirwo na tutikamite tondu tungite devolution andu aitu ni macoka ukombo-ini na koguo ngirikia njuge ati andu akiviviri ni ngenaga ni kunyitirira na ni guthi na mbere kumurutira mawira maria tutigitie na njira mwanya ni ndageithia wangi na jeshi yakwa yothe hau mena njuguna na ni ndithiria andu akiviviri mahinda mega riri turathi na mbere gutua matua maritu thini wa bururi uyu witu wa Kenya no tukumatua na riri na ngai munene tondu hingo yengi ni twaugire ni tukwenda muthamaki ithue ne ta andu no ihinda riu ni ikinyu tunengere ngai nafasi atu tware wega na tuhe mutongoria governor Badilisha thank you ni support ile tuhete na bunge aria tukoragwo nao na aria mena matanya ta Gacoba wa Kiiru athuritwo ta Mwinya kuria Jabini na ni araigua tangienda guthi gukihuranira giti kia bunge ndamwendithirio maundu mega tondu MCA gutiri kindu atangitwika ndukaririe mundu giti kingi mwirerehe ni ekwirehe Gacoba uke asante tukijiria au asante sana Donado those two are great leaders may God bless them ni mundu gutoka mutu from Limuru jega barabara cia Kipipiri ici nacio ni kwenda guthondekwo morning Kimuri Iraman Geshe anyway ni nyinge SMS ya mundu rakwira oro kia Munyuini primary ici ciothe jabaira tukirikiria hau tumana mheshimiwa Jane Gituko na ningi ona Paulo ngishe owageshe ne otukimana ohoro igie netokoro tugita andu kuma matũũra-ini ũkũria matũũra-ini ona nginya ni nyonire nginya Njoroge wagithiji nake auma o nake mutogore kuma kuna matũũra-ini kiugo ka mwathani Ayubu 22 kamuhari ka 29 na 30
Ayubu 22:29 na 30 roga Ngai nĩanyihagia arĩa etĩi na akahonokia arĩa enyihia nĩagũkũhonokia akorwo ũtarĩ na mahĩtia na akorwo maũndũ marĩa wekaga matirĩ ũcuke. Asante ujira cia moya hudi haha he ugoretwo Kamau mixer aratwirora kuma kuria Tel Aviv, Israel. So asante sana inyuothe mwe mitambo-ini na nie ndirikagia na ukuririkania o muthenya ati ni mweri 18 2027 muthenya ucio ni ukaheo kanya ukire tucini tene muno uthie ugaikie kura. Mundu wothe mu Kenya akoragwo ahetwo ndagika 5 tu cia guthie guikia kura yake. Ndagika icio 5 igagucenjeria atia miaka 5 ya muturire waku na ciana ciaku na aria mamurigiceirie. Mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.